amukira ngeithi mwirari wa Kameme TV haria hothe uranyamukira uri utuko wa umuthi mahinda mange mega tugucemania nawe thiini wa mutamburuko wa mohoro tumenye ni mariku matinda makihanika muthenya wa umuthi kuma hindi cigerire thaa 1:15 cia hwaini twatinda thingire-ini wa iregi tukinyitanira na mutongoria wa bururi Ndagitari William Ruto akiaraniria na andiki a mohoro kuma nyumba itiganite makiri iguru rigie maundu maria makoretwo mahanikite na mirurungano ya mbeu njithi undu umwe na mendekithia maria makoretwo makiendekithio na agikiaririria maundu maya kana akimamurika ni akorwo agikiuga hari maundu mamwe nake aranyitanira namo uhoro wa gukorwo gukigirio maundu megi ateti guthia kanitha kuhura uteti ni ugo ucio ni undu wa mbere agikorwo akinyitanira naguo kweherio kaimana gwa giturwa kia munini wa minister nikio CAS ona kiuga ona kio ni aranyitanira nakio giturwa kiu kingiuga ni uhoro wa gukorwo ati wabici ya First Lady na wabici ya mutumia wa Deputy President odumwe na wabici ya Prime Cabinet Secretary ona cio ni aranyitanira cieherio ni akorwo akiuga ni hariirie maundu megie misharo nayo inyihanyihio niguo tutigarie mbeca cia uthii wa na mbere kuona gicunje kinini kia Kenya kihuthagira mbeca nyingi muno cia muingi iria ingikorwo ikihuthika maundu-ini ma uthii wa na mbere no agikorwo agitariria guteanirio kwa watho wa kigina wa mwaka uyu ni gukorwo na nditi nene muno na gugucungirira thirikari gukorwo igikomba mbeca cierekeire o ciringi trilioni imwe niguo kurugamirira mahoro maria magoti maria marendekithitio mangikorwo kana kuria magoti mau marangirathire guthinga mahoro macio guguthingwo na ngombo ni agicoka agitikira ati mamwe ma maundu maria maratumire mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka uyu ukorwo gikobofana ni tondu wa abici yake kana thirikari ndinahota gukorwo ikiyaria na njira iria yumiranite na njira ndaukanu kuri ya Kenya niguo mahote kumenya niki kirari thiini na koguo agakiuga uhoro ucio ndunakorwo gikinyanira no akauga ni mukenu na ndarerira ni undu wa maundu maria haria marugameire na ni kuona ati ni gukugia na kigomano kiria haririirie gukorwo akinyitanira na nyiti itemi othe kwarĩrĩria maundu ma mathire ma bururi uhoro wa mitaratara ya kuriha magoti niyo tax policy ona ningi maundu mothi wa na mbere wa bururi na priority iria ciagirire gukorwo igigikiriro na akiuga tondu mbeu njithi ni maroneka ta matarenda uhoro wa gucagura andu kuingira kamiti-ini iria iranĩrĩirwo ni munene wa utungata wa muingi Felix Kosgei agakiuga we ni harĩirie guthie kuu makoragwo mitandao-ini niguo maranirie niguo amenye ni maundu mariku marabatarania akauga hari mamwari no hoti wa kuhingia na hari mangi ndari no hoti wa kuhingia ta kurenga mishara maume kubatara kunyitanira kwa honge ingi itiganite ona ningi kuiguithaniria no hari na maundu mangi mangikorwo magikuiguithanirio undu ungi akorwo akigweta ni uhoro wigie kurwa na ungumania na akiuga ni haririirie kaimana gukorwo aking'ethanira na ungumania na uga ona harambe icire kuo nyingi ciahota gukorwo nicio ni iracungirira uhoro wigie ungumania gukorwo githie na mbere tondu hindi ya mundu agicomokire na gakunia ka milioni 20 hau naho ukuga atia mau no mamwe maria makorwo makihanika kuria thingire-ini wa iregi jitagwo Njoroge wa Kimani mwathiri na njira ciiko ni wagaki wa muthoni reke twambe tuone mamwe ma maria tugukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro. Aya ni mamwe ma maria tukuhaririirie thiini wa mutamburuko wa mohoro utuko wa umuthi. Tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo. Tusikubali uharibifu wa mali. Mutongoria wa bururi William Ruto ni oritia Kenya matiga gututhura ngahiha hari maundu maria mataiganire namo na mahimbirie njira ya miario guku munini wake Rigathi Gachagua akiuria mbunge maikiirie kura mutaratara wa watho wa kigina macunge muhera kuri aria mamathurire. Gikundi kinene kia mbeu njithi hari karia Gen Z kwiyumiria na njira nene kuonania unyitaniri wao kurire magurarire mirurungano-ini nja wa thibitari munene wa Kenyatta kuria maheanire thakame. Arimi a macani na madirectero aria maracagurirwo gukirira kamiti ya ithurano mihaka IEBC na ithurano cia macani iria ciatiririo makiuga mathiete hathara ya ciringi milioni 15 na aikari akirutira Kirinyaga kuria ugitiri ugacirithio
ni undu wa ciiko cia wici wa mahiũ iria ciehereirie mwena ũcio. O rĩngĩ na gĩtĩo kĩnene mwĩroreri mwendere kĩrungu hungurie mũtamburuko-inĩ witũ wa mohoro ũtukũ wa ũmũthĩ, na tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩ orĩtie mũingĩ ũteanĩrie ngahĩha na handũ ha ũguo mahĩmbĩrie thayũ na ũkuruhania wa mũingĩ ũrĩ wothe harĩ kũng'ethanĩra na moritũ marĩa mang'etheire bũrũri. Akĩaria kanitha-inĩ wa Logoriani Pefa kaunti-inĩ ya Narok, Ruto nĩ ahinyĩrĩirie Kenya mahota kũgarũra bũrũri mangĩnyitana. Mĩario yake ĩrĩ ikundi cia mbeũ njĩthĩ cithiĩte na mbere na gwakĩrĩria mĩrũrũngano kiumia gĩũkĩte. Mũmbi wa Chege nĩ riboti ici makĩria. Mĩrũrũngano ya kiumia kĩhĩtũku ya ikundi cia mbeũ njĩthĩ ya gũtetia mendekithia ma watho wa kĩgĩna wa mwaka wa 2024 yatigire andũ matanyihĩire 20 makuĩte na gũcũngĩrĩria hathara ĩtangĩtarĩka, na rĩu ikundi ici no ciheanĩte mũkana wa gwakĩrĩria mĩrũrũngano ĩno kiumia gĩkĩ, rĩu magĩtetia mwathanĩre mũru ũrĩa ũkoretwo kuo. President William Ruto rĩu akĩhinyĩrĩria mũingĩ wĩtheme kũingĩrania na ciĩko cingĩcũngĩrĩria ngahĩha. Msingi wangu wa uongozi vile mnajua ni kulete hii kabila zote waishi pamoja kwa amani. And that's why, Your Excellency, today people are living in peace, they are coexisting peacefully. Na tunataka tu kuwaelezea nyinyi, serikali yetu ya juu na ya chini tutaendelea kuwafanyia kazi pahali ambapo sisi tutaweza. Tuombee taifa letu la Kenya, tuweke amani katika taifa letu la Kenya. Tusikubali fujo, tusikubali uharibifu wa mali, tusikubali maisha ipotee. Sisi wote ni ndugu moja, watu wa taifa moja la Kenya. Anyitanire na etikiage kanitha-inĩ wa Logorian Pefa kaunti ya Narok, Ruto nĩ atarĩirie hathara ĩrĩa yumanĩte na mĩrũrũngano ĩno, akĩũria mũingĩ ũnyitanĩre nĩguo ũhote kũrehe mogarũrũku. Sisi wote tumewekwa na Mwenyezi Mungu na amani ndio kitu muhimu. Ile changamoto ziko katika taifa letu, kwa pamoja, kwa kuungana, kwa kushirikiana tutazitatua na Kenya itasonga mbele. Ona gũkiri ũguo, kũringana na mũtongoria wa bũrũri, nĩonanirie mwĩhoko wake wa gũkorwo bũrũri nĩ ũrakinyũkia makinya marĩa magĩrĩire, akiuga ngarama ya mũtũrĩre nĩ ikũrũkĩte kuma gĩcunjĩ kĩa 98 nginya 4.6. We are taking the right steps, we are moving in the right direction, we have taken the right trajectory, and we are going to make sure that this nation becomes a great nation called Kenya. Nchi yetu hii ya Kenya itabadilika. I promise you. Na msikuwe na wasiwasi. Haya mambo mnaona haya ni safari ya kubadilisha Kenya. Muthenya wa ira thirikari kũgerera mũnene wa aruti wĩra thirikari-inĩ Felix Koskei nĩ aroririe ikundi iria irarũgamĩrĩra mbeũ njĩthĩ, ikundi cia gũtetera ihoto cia mũingĩ gatagatĩ ka ikundi ingĩ, mamũre andũ 100 arĩa mekũrũgamĩrĩra ikundi ici mĩario-inĩ na thirikari harĩ kũng'ethanĩra na mateta mao. Ngiribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege. Kũngĩ kuo mũnini wa President Rigathi Gachagua rĩu nĩ eranĩire kũmba kamĩtĩ ya gũthikĩrĩria mawoni ma mbeũ njĩthĩ igũrũ rĩgiĩ mateta mao makĩria ma kũregana na mĩethanĩre ya thirikari. Ũndũ ũyũ ũgĩũka mũthenya ũmwe tu thutha wa President William Ruto kwanĩrĩra kũmbwo gwa kamĩtĩ o ta ĩno. Ningĩ Gachagua nĩ oete mweke ũyũ kũria ambunge arĩa maikirie kura kũhĩtũkio kwa mũtaratara wa watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ macoke kũrĩa mũndũ athurĩirwo na macũnge mũhera kũrĩ mũingĩ nĩguo mahote gũkorwo magĩthiĩ na mbere na kũnina ndũgamano iria irĩ ho gatagatĩ ka atongoria na mũingĩ wa bũrũri. Mwandĩki witũ Bataru wa Mwangi na riboti ĩno. Igongona-inĩ rĩa mitharĩre rĩharĩrio kanitha-inĩ wa Deliverance mwena wa Kaplong kaunti-inĩ ya Bomet, rĩrĩa rĩrigĩrĩirie na ũteti makĩria wegema-inĩ na kwaga kũiganĩra na thirikari ya Kenya Kwanza harĩ mbeũ njĩthĩ makĩria rika rĩa Gen Z. Hĩndĩ igongona rĩrĩ mũnini wa President Rigathi Gachagua anĩra itua rĩake rĩa kũmba mũtaratara wa waranĩria gatagatĩ gake na mbeũ njĩthĩ aya. Hata mimi mwenyewe nimeuliza hiyo majenzi iko kwa baba yangu.
hawa wawili. Pia wa create forum because hawa ni wajuaji na hii maneno ya kuongea na vijana. Hata hii vijana na mimi nianze kuwasikiza so that I'm a better person, because we are saying these young children have knowledge na sisi tuko na experience. Inaitwa Gen Z, imetigiza mlima, sisi wote tumeachwa chini. Rais deputy president peke yake ndiye ameachwa amesimama. Wale wote walikuwa na shidana na yeye kwa sauti, unauliza nani, wote tuko chini sasa. Agitetera itua riake Gachagua atariirie ihinda riri ni ihinda ria gwikirira kuhe matu mbeu njithi, riu akiuga kwaga guthikiririo kwao ni undu ungicungiriria bururi guthingitha makiria kuhitukira mirurungano. Sisi ni watu ya kuandikwa kazi. Wewe umeandikwa kazi, lazima usikize wale wamekuandika from time to time. Na ukisikia wanasema hii hapana bishara na hawa, huwezi bishara na hawa, watakufuta kazi. Hawa vijana wametufundisha kitu ya maana sana, kwamba lazima pia kama ni demonstration has to be very peaceful. Kuona Gachagua akoretwo akiruta miario ya gukirira thirikari, riu atariirie ati ndagutigithiria hari kwaria kiria rauga ni uma nginyagia kuri President William Ruto, akiuga hari atongoria mamukuhiriirie mataramuhe uhoro uria kuri makiria riria Kenya mari arakaru. President and I are good friends, we have come a long way. Hatuwezi kubalia mtu yote kuja katikati yetu, hatuwezi. Tukikula tukishiba, tusitapikie wananchi ambaye hawaja kula chochote. Hiyo tu. Don't display arrogance and opulence to people who are struggling. Ogikero-ini giki munini wa president onania gwithamba moko wa bunge ya Kenya Kwanza aria manyitire mbaru mutaratara wa watho wa kigina wa mwaka wa 2024 riu akimoria gucunga muhera kuma kuri muingi uria uramukirira ukiuga ni wa matirikire. Mjeni muongee na ile watu walichagua nyinyi, si ndio? Mkuje kama mumetereza, muombe msamaha kulingana na vile Samo nimeendelea, si mtasemewa. Mimi hiyo maneno nimeondokea kwa sababu itaniletea shida bure. Waniambia hii wabunge sisi tulichagua, wewe kaka. Mimi najua nilikuwa nasema watu wasikize ground. Mlikuwa mkisikia nikisema? Mimi nilikuwa naambia waheshimiwa, mtu wasikize nini? Sasa rais na sisi wote tumesikiza ground. Mwena-ini wa wabunge ni mahoete urumwe gwikirirwo ni atongoria othe na ikero ciothe cia thirikari kuona ica ikuhe maundu mathiete macenjetie na kugia gucenjio na miathanire ya kurituha na makiria. There is no single day yenye hakunaga matatizo. Lazima saa zingine kuna shida, lazima saa zingine kuna watu wanapigana hapo, lazima saa zingine kuna vitu haiko kwa nyumba, lakini in the end watu wanasikizana na wanakaa pamoja. The president cannot succeed alone. He needs the support of the deputy president. He needs the support of the MCAs. So tushuke chini na tushikane mikono sisi wote. Niuliza Mheshimiwa Kihongi, mlima iko namna gani? Namwambia mlima iko na rigiji. Niuliza na hizo sauti nasikia ni nini? Namwambia hapana, mlima iko na rigiji. Hadunia Kameme TV letora kwa ni Bataro wa Mwagi. Kugina kuo gikundi kia mbeu njithi a Gen Z umuthi ni kiyumiririe na kuonania unyitaniri na wendo wao kuri arunao aria magurarire hindi ya mirurungano ya kuregana na watho wa kigina kiumia kihituku. Mbeu njithi aya meyumiririe thibitari-ini munene wa Kenyatta kuria maheanire thakame ya guteithiriria arunao aria marathie na mbere kurigitwo thibitari-ini uyu thutha wao kuhurwo marithathi mirurungano-ini. Mbeu njithi 58 nio marathie na mbere kwamukira urigitani na umwe wao ni ahetwo rutha na kuinuka. Ni mamenereirie maabitha a borithi ni kuhuthira hinya mukiruku kuri arurungani matari na matharaita. So today was a special day for them. We mentioned their name in Kenyatta there. And we really thank these guys for coming up, my fellow comrades for coming up. We did, and it was successful actually. Yeah, so it was also a donation day for blood, but we went there, they did not have essential tools for the donation. So we have been told that we go and come on Tuesday, which that will be impossible for us because Tuesday is a day of demonstrations and we're going to show up in town. We'll demonstrate. We'll not go for the blood donation because today was for blood donation. So Tuesday is actually a day for us and it's going to be a holiday, a public holiday. The reason why tuko hapa hivi leo, it's because last week tulikuwa na maandamano. Tuesday na Thursday. Watu wetu wameuliwa, watu wetu wamekuwa injured. So the reason why we came today is because of the candles. That tuko na candles. Tulikuwa na candle lighting
Jivanji ilikuwa ikuwe Uhuru Park, wametufungia wakatukataza, tukapeleka candle lighting Jivanji. Tumelight candles for our fallen comrades, kwa wase wote waliuliwa na makarau last week, wase wote wameshutiwa. Tukamaliza ku light candles, tumetoka tukaenda mpaka Kenyatta. The reason why we went to Kenyatta, tumeenda Kenyatta kuwaona, to see them, to see how they are doing, na pia kudonate blood. Tumekuja kutafutia watoto wenzetu haki yao kwenye walipigwa siku ya maandamano ya kwanza ile ya parliament. Vile tumefika huko tukawakosa, and we are wondering kwani wako wapi. Tukipiga simu zao wako busy. Mwirari mwende riboti iratunegereria mweke wa guthumura ndugathie kuraya ni ndiracokereria na mangi maingi. Wapwani mpo? Kilifi na Kwale tumewasili. Sasa unaweza burudika na Star Times DTT kila maeneo ya miji ya Kilifi na Kwale. Tumbuika na vipindi kemkem vya kusisimua katika station yetu mpya ya Rainbow TV Plus kuanzia Julai tarehe 1. Rainbow TV Plus, kina cha burudani. Wasiliana na customer care kwa nambari 0719 077 077 hivi leo. Upate taarifa zaidi pa kununua DTT Star Times decoder. Uenjoy zaidi ya channel 75 local na international. Usiwachwe nyuma. Star Times. Enjoy digital life. Hii wena kiuria kana woni wegi umemerekia wa Kameme TV. Mtoma kiuria kana woni waku kuhitukira SMS ya 21182, Facebook Kameme TV Kenya, Twitter @Kameme TV Kenya, kana wandike email info@mediamax.co.ke. Hii no wende andu aria makurigicĩirie arata hamwe na family yaku muikarage na thayo na mukenete. Nyitanagira nani Ngugi wa Karanja ngigutereba thiini wa tabara ya kwibanga guku gwa Kameme TV. Urathie gucokora thimu na thimu yoti yaku tigai kwaria mbere ya ciana. Athuri mendaga leadership koguo angĩkorwo muthuri waku ndoi ikara uguo muri akigu. Oro muthenya wa kiumia kwambĩrĩria thaa 4 cia ũtukũ nginyagia thaa 6. Wona thĩna kĩũra rũga kumutwarira ihu akumuhe chocolate o mundu ena rũthiomi rwake. Na mundu amenye mutumia wake akenaga ri tiga guthaka na mundu mwari ndugu nake angĩkorwo ni urenda kurugamia muciĩ waku. Tukurehagira ageni mwaki magutara. It's all about communication. Kwiyaria kwiiturura ukahutha ngoro yaku nawe ugatigwo ukibanga. Maundu maya no igubangwo ambĩrĩria harĩa uri na kĩrĩa uri nakĩo. Good we wibange. Na gĩtĩo kĩnene mwĩrori mwende ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarĩte na nĩ atĩ aikari a itũra rĩa Kĩrutĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokereire ndeto ya kĩeha thutha wa ng'ombe itũra-inĩ rĩrĩ kũiywo na gũtiganĩrio ĩthĩnjĩtwo mũkĩra-inĩ wa barabara. Kũringana na mwene ng'ombe ĩyo Juliana Wanjikũ Mũriũki aiguire mbutuku na rĩrĩa acokire kuma nja arora kiugũ-inĩ gĩake akorire gũtarĩ ng'ombe na aumĩra barabara akora ng'ombe yake nĩyo ĩkũiyĩtwo na ekinaĩ nĩmekwambĩrĩirie kũmĩthĩnja mbere ya metharĩte. Wanjikũ oigĩte atigĩtwo agĩtara hathara kuona ng'ombe ĩno nĩyo arehokete kuona iria rĩrĩa arendagia thutha wa kũmĩkama nĩrĩo rĩramũrũgamagĩrĩra ta ũrĩa Wainaina wa Kĩariĩ aratarĩria. Mathainĩ ma kĩroko kĩa ũmũthĩ aikari a itũra rĩrĩ rĩa Kĩrutĩra kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga marokerie ndeto ya kĩmako rĩrĩa makorire ng'ombe ĩno ĩrĩa ĩkũiyĩtwo ĩthĩnjĩtwo na gũtiganĩrio mũkĩra-inĩ wa barabara. Juliana Wanjikũ Mũriũki nĩwe mwene ng'ombe ĩno na mathainĩ ma ũtukũ nĩguo aiguire mbu na rĩrĩa aumire ambire kũrora kiugũ kĩa ng'ombe ciake na akora ng'ombe yake ndiuma kuo na rĩrĩa aumirie barabara-inĩ akorire ng'ombe yake mũkĩra-inĩ wa barabara. Na nĩrĩo nyumire ndabingũra ndamũrĩka ng'ombe ndona ĩtĩbo
nireo tukuthukire twokana guku barabara na ndamikora niyo ithinjirwe hapo barabara abandu betagwa Rutue factory. Wanjikũ ugĩte atigĩtwo agĩtara hathara kuona ng'ombe ĩno nĩyo ĩrarĩ mwĩhoko harĩ ũboco wake wa o mũthenya thutha wa gũkama na kwendia iria. Ng'ombe ĩyo nĩ ndĩrakamaga liti 12 mũthenya na rĩu nĩ ĩrarĩ ũteithio mũthuri nĩ munĩku kũgũrũ ni nĩ ndarwarire ng'ombe ĩyo nĩ ĩratũteithagia rĩu nĩ ndĩrarigwo ũteithio witũ ũkuma naku. Jospat Karimi nĩ mũriũ ũrĩa ugĩte mũndũ meruma barabara-inĩ ĩno mathaa-inĩ ma ũtukũ nĩwe wonire kina ĩrĩa mauma na ngari mũthemba wa Probox magĩthĩnja ng'ombe ĩno na thutha wa kũmaugĩrĩria methara. Tũtingiuga nĩ andũ makũraya mothe tondũ no nginya gũkorwo kuona andũ maramenya ng'ombe icio kũrĩa cikaraga na mokire tũtinigua ng'ombe ĩkiuma tiga nĩ ũrĩa ĩcemanire na nĩ mũndũ umĩte gũtwara mũndũ thibitarĩ. Ũguo no nginya gũkorwo connection iyo yothe irumana na mũndũ wa area. Ũici wa mahiũ itũra-inĩ rĩrĩ nĩ wĩhĩrĩirie na njĩra nene, aikari makiuga ona ica ikuhĩ ng'ombe nĩ ĩraiyĩtwo itũra-inĩ rĩa Kĩangũthĩ magĩkwĩra nyama ici icokete gũthiĩ kwendio. Nĩ anake anini tondũ nĩ tũramonire ũguo no marakĩgeria marora atũrageria kũingatithania na no mararema marĩ na ngari na ithuĩ tũrarĩ na bikibiki. Bende ciothe mũndũ okĩte gũkuia ũngĩciria agũkore nja gwaku kĩgiria gĩa kũrage nĩ ndũĩ ndangĩaga gũkũraga. Koguo tũroria thirikari atĩrĩrĩ at least nĩ gũkorwo na patrol ibũragwo ũtukũ tondũ korwo kuma na patrol kũbũragwo nĩ mangĩbotire kũthĩnjĩra ng'ombe aba nĩ mangĩbotire nginya kuma nayo o kũu mumire. Handũ-inĩ ha Kameme TV kuma itũra-inĩ akĩrutĩra Kĩrũgũya kaunti-inĩ ya Kĩrĩnyaga Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie. Arĩmi a macani icigo-inĩ itiganĩte nĩ mokĩrĩire kamĩtĩ ya ithurano mĩaka IEBC kũrũmĩrĩra hathara ĩrĩa yacũngĩrĩirwo mũthĩ wa gatano rĩrĩa ithurano cia gũcagũra directors erũ ciatĩririo. Kũringana na David Kirema ũrĩa ũcagũrĩtwo ta director mwerũ zoni ya Upper Mikumbune kaunti-inĩ ya Meru mũthĩ wa ira nĩ atĩ hathara ĩtanyihĩire ciringi mirioni 15 nĩcio arĩmi marathire. Wambui wa Njũgũna na riboti ĩno. Wa mibango mikinyanĩru kamĩtĩ-inĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC nĩ ũkĩrĩirwo nĩ arĩmi a macani arĩa maugĩte ona thengia wa kwĩyumĩria kwa ũingĩ gũcagũra directors erũ mũthĩ wa gatano. Ithurano icio itiakorirwo ikĩhanĩka. Ona gũtuĩka ithurano icio nĩ iracokire gũtabanio mũthĩ wa ira, director mwerũ thĩinĩ wa zone ya Upper Mikumbane kaunti-inĩ ya Meru David Kirema augĩte arĩmi matarire hathara ĩtanyihĩire mirioni 15 mũthĩ ũcio ithurano itatabanirio. Hathara ĩyo ikiumana na arĩmi kwaga gũtua macani mũthenya ũcio. Kama itakuwa inaendelea hivyo, tunaomba mikakati iwe inawekwa mapema ili wakulima wasipoteze muda. Kirema ũrĩa ũrehotanĩire na kura 212 augĩte nĩ harĩ bata kamĩtĩ ya IEBC gũkoragwo na mĩbango mĩkinyanĩru nĩguo kũrigĩrĩria hathara ta ĩyo gwĩcokera. Mpango ukipangwa uwe unatimizika wakati ambao umeandaliwa. Maya magĩthiaga na mbere arĩmi zone ya Kĩarũtara mwena wa Gatanga kaunti-inĩ ya Murang'a nĩ macagũrĩte John Kamau gũkorwo arĩ director rita rĩa gatatũ kĩrũmanĩrĩrio. Kamau agĩcagũrwo atarĩ na mũng'ethanĩri kũrĩeranĩire kũrutithania wĩra na arĩmi a itinga rĩa Ngere. Tũrutithanĩtie wĩra mwega mũno nao kuma thĩinĩ wa vetting ona preparation ginya the actual conducting of the elections nĩ tũkenete mũno nĩ tondũ wao. Ũguo nĩ kuonania arĩmi a John mena confidence nene mũno na ũtongoria ũrĩa ũkoretwo ho nĩkĩo matũkindĩra. Handũ-inĩ ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Njũgũna. Thutha wa aikari a Juja gũkorwo magĩthĩnĩka nĩ barabara iria ciathũkirio hĩndĩ ya mbura ya mũiyũro, rĩu makaya mao nĩ maiguĩkĩte na thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩkambĩrĩria mĩhang'o ya gũthondeka imwe cia barabara ici. Barabara ĩno ĩkwamba gwĩkĩrwo maramu nĩguo andũ mahote kũmĩhũthĩra na thutha ũcio ĩkorwo ĩgĩkĩrwo rami, ũndũ ũrĩa ũkũhingũra matũũra matiganĩte ta ũrĩa Wangũi wa Mũirũrĩ aratarĩria.
Barabara cia matora ma Juja ya Muhuro na gwa Kigwi nĩ ciambĩrĩirie gũthondekwo arĩ imwe cia barabara iria ciathũkangirio hĩndĩ ya mbura ya munĩko ĩrĩa yatigire hathara nene kũndũ gũtiganĩte guothe bũrũri-inĩ oro ũndũ ũmwe na gũcũngĩrĩria ikuũ. Akenya Fara mĩhang'o ĩno MCA wa Kalimoni Godfrey Mucheke augĩte mũingĩ wa mwena ũyũ nĩ ũkoretwo ũgĩtigwo na thutha ona harĩ tabarĩra cia ũkũria na rĩu gũthondekwo gwa barabara ĩno ĩrĩa ĩtanyĩtwo gwĩkĩrwo rami nĩ ũndũ ũkũhingũra matora maya na njĩra nene. Akuo barabara ĩno ya kilomita 5 mũigana wa mbeca iria tũmĩrĩte ona ndũngĩkinya ciringi mirioni 3 tondũ wa gũkorwo nĩ mũbango mwega twĩnaguo wa gũkorwo atĩ wĩra ũyũ handũ hora twatũrĩte tũheanĩte wĩ contract thikũ ici tũrutaga wĩra wĩ in house ũgakorwo wĩ na ngarama ya thĩ mũno na tũkahota kũruta kilomita nyingĩ na mbeca nini mũno. Ĩno nĩ bara ĩmwe ya iria nyingĩ tũrathondeka gũkũ kũndũ gwĩtwo Juja Kalimoni nĩ gũkorwo gũkũ bara nĩ cirathũkirio mũno nĩ mbura. Aikari a matora maya matongoretio nĩ Victor Giai maugĩte gũthondekwo kwa barabara ĩno nĩ ũndũ kwambatĩria nginya thogora wa mĩgũnda na oho mahote gũkũria matora maya. Kwa ngumu kwa wanabiashara sasa wakati tunapebwa na nduthi tukikuja pande zinatuangusha. Wengi sana wametaka, unaona viwanja bado viko vingi, lakini barabara ikitengezwa tunahakika kwamba sasa zitaanza, kwa vile hata wameona tingatinga imepita, wengine wameanza kufyeka pale, so itakuwa na manufaa kubwa sana kwa watu wale tunaishi hii area. Francis Maina mutwarithia wa bodaboda augĩte makoretwo magĩtara hathara nĩ bikibiki ciao gũthũka o hĩndĩ kumana na gũthũka gwa barabara ũndũ ũrĩa ũcũngagĩrĩria o kuongerera mathogora mao rĩrĩa marakua andũ. Barabara ĩno tũtirahotaga kũmĩgera hĩndĩ ĩrĩa mbura yaura nene nĩ yathũkangirie mũno na ĩkĩenja marima mũno. Rĩu nĩ nginya marima maraihũraga maĩ, tũragũithagia thii mũno gũkũ, twĩkagĩra cũkũ nduthi-inĩ kũnina bearing, tũratũraga garaji no ithaa rĩrĩ nĩtũrona nĩ yagĩra na nĩtũkũhota kũruta wĩra wega tondũ nĩtũrona nĩ ĩragereka. Rĩu ti ta tene ũguo ĩrahanaga. Tũramongagĩrĩra tondũ harĩa marathiĩ rĩngĩ tũrahũthagĩra maguta maingĩ gũkinya hau ũguo na ũgakora nginya nduthi nĩ yathũkia spare part imwe. Thirikari ya kaunti ya Kiambu ĩtanyĩte gũthondeka barabara ciothe iria irĩ wadi-inĩ 60 cia kaunti ĩno. Ngĩribotera Kameme TV niĩ njĩtagwo Wangui wa Mũirũrĩ. Tũikĩrio rĩngĩ mwĩrori mwende ndũgathiĩ ũrĩ mũtambo nĩ ndĩracokereria. Enjoy your favorite shows anywhere. Download DSTV Stream today. Agĩkorwo nĩ mũrĩ na kanitha na no mwende gũkinyĩra ashirika aingĩ makĩria, Kameme TV na K24 nĩ marĩ na mweke wa mwanya wa kũmemerekia gĩthomo mĩtambo-inĩ. Kũbuku hĩndĩ rĩrĩa mũngĩenda rĩa kũmemerekia, hũra thimũ ũmũthĩ 07 13 464 467 07 13 464 467. Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. O muthenya na ikereka rĩa rũhĩa kũndũ kũingĩ mũno nginya gũkoretwo kũna ng'aragu mũno. Nĩ nguona thirikari ĩcirie ũhoro wa mwananchi wa kawaida no nĩ matiga gũtũhenia ũhoro wa mũtu. Mateta mao nĩ kũrĩ atongoria thutha wa kũrutana kũhingia kĩhoto kĩao gĩa kũmacagũra mamarũgamĩrĩre. Twakĩrĩkirie ũhoro wa gĩthurano, tũrenda tuone mĩbango na mĩkakati yanyu ĩrĩa mwĩkĩrĩte. Moritũ ma mũingĩ no wagĩrĩirwo nĩ kũmakua. Tutajenga uchumi wa taifa letu la Kenya. Bei ya mafuta imepanda. Kama ulifanya hiyo kasi ya kukosoa serikali ya Uhuru Kenyatta, hatungefika hapa tuko. Akenya megweterera ũũ na magweterera nginya rĩ. President na thirikari ĩrĩa mwĩ thĩinĩ wayo ĩrenda gũkũrũkĩria na opposition. Gĩthurano gĩathira rĩ,
no uthondeke kindu gitagwo post election coalition. Rekei andu matige gwitigira opposition. Nyitanira na ithuĩ o muthenya wa Jumatatu thaa 1:30 nginya thaa 3 cia hwaĩ-inĩ. Thirikari nĩ ikoretwo ina kambuni cirathie hathara. Thirikari ti haru tondu tutire turaigua civil servants magite mishara. Tukigariũra ikabo cia kĩũteti na maũndũ mangĩ matiganĩte. Marathethũkĩra thirikari na ihinda rĩrĩ inini ũguo ĩkoretwo wathani. Ndũkũbatara gũikarania na mũndũ ihinda inene nĩgetha ũmũmenye. Thirikari cia counties nĩcio kĩndũ kĩrĩa kĩambĩte kũfail andũ aitũ. Tabarĩra-inĩ ya nditimũrano gũkũ gwa Kameme TV, mũthegi wa rũrĩrĩ. Mwirori mwende o ringi ndacokereria tuthie na mbere na maria matigarite thiini wa mutamburuko wa mohoro ni ati arimi a thamaki kuma kaunti-ini 16 iria iyukitie urimi uyu ni mendekithitie kwarirwo kwa mitaratara ya kugitira urimi uyu wa thamaki thutha wa mithemba ya thamaki iria yendekanaga muno kwambĩrĩria kũnyiha nĩ ũndũ wa ũcenjia wa rĩera. Rĩtana rĩrĩ rĩikĩtio hĩndĩ ya kĩgomano kĩa o mwaka kĩa arĩmi aya kĩrĩa kĩrĩ kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa rũhonge rwa ũrĩithia wa thamaki Daniel Mugai akĩũria arĩmi gũthugunda njĩra cia kĩrĩu gũtigĩrĩra thamaki iria marakũria irĩ na maĩ ma kũigana nĩguo gũciteithĩrĩria gũkũra nao makona baita yao, ta ũrĩa Wahu wa Ngũgĩ aratarĩria. Gũthiĩ na mbere na kũgunĩka na ũrĩmi wa thamaki rungu rwa mũtaratara wa ABDP, arĩmi arĩa maiyũkĩtie ũrĩmi ũyũ moigĩte kũrĩ na ũnyihu wa ciana cia thamaki iria maramũkĩra makĩenda kwandandũra ũrĩmi ũyũ matũũra-inĩ. Yahya Mahinda nĩ ũmwe wa arĩmi a thamaki kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ ũrĩa ugĩte ona thengia wa ũrĩmi ũyũ gũkorwo ũgĩtĩkĩrĩka ta njĩra ingĩ andũ mangĩmathĩra mbeca nayo, ũcenjia wa rĩera nĩ ũroneka ta ũkũhukia kĩrĩgĩrĩro kĩao ũrĩmi-inĩ ũyũ. No twende kũringĩrĩria andũ mambĩrie ũhoro either ũrĩmi wa thamaki, yani along the food chain ya thamaki, either ũrĩmi wa thamaki kana kwendia, na nĩ ndona nĩ kĩndũ kĩhũthũ mũno tondũ thamaki itirĩaga mũno. In fact ta thamaki cia tilapia nĩ cirarĩa thara, nĩ cirarĩa matharũ, nĩ cirarĩa indo tũrĩa ũrate kũrĩa mũciĩ, na ici ingĩ cia catfish no gwĩkĩria ũcong'a waikĩria kilo 1. Hĩndĩ ya kĩũngano kĩao kĩa mwaka kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ, arĩmi a thamaki nĩ morĩtio kũiyũkia njĩra cia kĩrĩu cia gũtegaga maĩ nĩguo kũgitĩra thamaki iria ithiĩte inyihĩte gũciarana makĩria na kũmatigaga na ciana cia thamaki rĩrĩa magetha na kwendia iria ciakũra. Nĩ ũhoro wa program ta iho ĩtagwo aquaponics. Ũgakorwo nĩ ũkũhota kũhũthĩra maĩ manini, atĩ maĩ macio no ũhote kũmatega hĩndĩ ĩrĩa mbura ĩroira. Ta rĩu ona akorwo wĩna nyũmba yaku no ũhote gũtega maĩ macio, na maĩ macio ũhote kũmahũthĩra thĩinĩ wa ũhote kũhũthĩra volume nini, no ũhote kũhũthĩra riũa rĩrĩ ũrona, nĩgetha ũhote kũhũthĩra riũa rĩu, nĩgetha ũhote macini iria irahũthĩka thĩinĩ wa macini icio cia aquaponics handũ hakwa ikĩhũthĩra thitima iko ikĩhũthĩra riũa. Maũndũ maya mangĩkinyanĩrio, arĩmi arĩa mekuruhanagia na ũrĩmi ũyũ no magĩe na umithio makĩria. Ngĩribotera Kameme TV kuma kaunti ya Nyĩrĩ, njĩtagwo Wahu wa Ngũgĩ. Atongoria a makanitha kuma kaunti-inĩ ya Nairobi nĩ makomithĩtie mũnini wa mũtongoria wa bũrũri Rigathĩ Gachagua kũrũmĩrĩra mĩario yake ya gũkũmithia mũtongoria wa rũhonge rwa ũgacerũ gũkũ bũrũri-inĩ Nurdin Haji, akĩagĩra kĩene ũmenyo wa wĩra wa Haji harĩ kũheana riboti cia mĩbango ya mĩrũrũngano ya mbeũ njĩthĩ ya kũregana na watho wa kĩgĩna wa mwaka ũyũ. Kũringana na ndũmĩrĩri ĩrĩa marekereirie, atongoria aya nĩ morĩtie Rigathĩ aunĩre kanua gake ithegi kuona mĩario yake no ĩtumũre ngahĩha makĩria. Nĩ mongereire kuga nĩ kĩeha kuona Rigathĩ agĩũkĩrĩra atongoria nene thirikari-inĩ kĩng'ang'a-inĩ handũ ha gũthingata njĩra ingĩ cia kwarĩrĩria mateta make. Nairobi leaders join other Kenyans in condemning the unfortunate remarks by Deputy President Rigathĩ Gachagua on the current affairs of the country. First, it is unfortunate for the Deputy President to make such remarks on the government officials he is in charge of. The Deputy President has repeatedly demonstrated and hanged tribal politics
that demeans the office he occupies. This is reflected in his unwarranted, reckless, and public attack of national institutes, individuals that attracts nothing but national shame to his person and presidents. He should therefore desist from shaming, ridiculing defenselessly civil servants. Every citizen can see him from the 18 line attempts to mask his gross mischief and disrespect to the president. We do not know what drove him to make such remarks. Could there have been that intelligence on his plans to sabotage the very government he serves? The deputy president must come out and clarify to the Kenyan public his knowledge of the individual responsible for the violence that took over the others' peaceful protest of Generation Z and caused destruction. The unfortunate entrance of the deputy president demeaned and undermined the sanctity and honor the president and the government he serves. It is now untenable the deputy president to continue serving as deputy president and therefore call on him to resign immediately. Failure to do so will compel us demand his impeachment. Na mwirari mwende tucenjie gia tuhuguke iharo-ini tumenye na kugwati data na ni ati timu ya bururi ya anake atho wa miaka 23 Emerging Stars ni hotirwo ngucanio-ini ya keri ya na bao 2-0 ni timu ya Comoros ngucanio-ini ya gikundi kia mbitika cia Kosafa iria irathie na mbere bururi-ini wa South Africa. Bao cia Comoros ikunikirwo ni muthaki ya Famed Jebae ndagika-ini ya 34 na 49. The man from Jabal FC puts the 11 of Khan and well, shot was turned into a lovely pass, leads to a beautiful second for Comoros. Composed was opponent as he bags his break. It was double tragedy, penalty, red card, so that is when we lost the game. And then the other thing, you could see we were disjointed after the red card. These young boys, most of them didn't know what to do next. I think it's a learning process, and I believe come Sunday we'll have rectified the mistakes that we did today. What we did was we were always in a rush. We were to be calm, composed, and then maintain the shape. That we did not do because you could see Comoros got numerous chances. And also in front of goal we had